Kanjũ ya mbũtũ ya mbirarũ ĩrambĩrĩirie wathani wayo bũrũri-inĩ wa Sudan thutha wa kũhagũrwo gwa President Omar al-Bashir ũrĩa wathanĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 30, no watho wa mbere wa kanjũ ĩno wa kũgathĩkwo gwa kafyu ya kuma thaa 4 cia ũtukũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩũng'athĩirio nĩ makiri ma andũ marĩa maraire nja. Kuma mweri wa Dithemba mwaka mũthiru, mũingĩ ũkoretwo ũgĩtabania mĩrũrũngano ya kwenda thirikari ĩyeherie nĩ kwaga kũramata thogora wa mũtũrĩre, andũ aingĩ magĩtorio nĩ thogora wa irio. Hahũ yao rĩu nĩ atĩ ũtongoria ũyũ mwerũ ndũrĩ na ũtiganu na wa Bashir tondũ wanakorwo na thiriti ya hakuhĩ nake. Mũrurumo-inĩ ũyũ mwerũ wa mĩrũrũngano ũrĩa ũrambĩrĩirie mathaa manini thutha wa Ibn Auf kwĩhĩtithio, andũ a Sudan marauga atĩ matirenda gwathwo nĩ mbirarũ na yagĩrĩire gũcokia wathani kũrĩ raia na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Arigitani kuma bũrũri-inĩ ũcio moigĩte atĩ andũ 13 nĩo makuĩte makĩng'ethanĩra na mbirarũ ĩrĩa kũratuĩka ĩrahũthagĩra rithathi kũgeria kũgayũkania mũrũrũngano ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.